Kuongererwo kwa magoti maria mendekithĩtio nĩ Ministry ya Migunda sector-inĩ ĩno nĩ gũkũhotomia ũiguithia wa migunda na njĩra nene na gũcũngĩrĩria kũhingwo gwa kambuni nyingĩ, kuona andũ nĩ mekũremwo gũkorwo makĩgũra migunda o arĩ kũringana na ngwatanĩro ya aigithia sector-inĩ ĩno kũrĩa meranĩire kũregana na mendekithia macio. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kinyua wa Iratu na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya MG Realtors maugĩte nĩ mandĩkĩire Ministry ya Migunda marũa nĩguo ũndũ ũyũ ũhũrwo kabirũ na ningĩ makorwo magĩkuruhanio. Na nĩ twetereire Ministry twĩte nĩgetha tũmere mathogora marĩa matangĩtũhinyĩrĩria, koguo ithuĩ wa mbere nĩtũreganĩte na ũhoro ũcio biũ, na tondũ mangĩongerera magoti thĩinĩ wa migunda nĩ megũtũma migunda ĩgĩe goro mũno. Tũrauga atĩ matikoongerere magoti, no matigakĩongerere 100 or 200%, no mongerere maybe 30%, 40% nigetha mũrĩmi mũnini ahote gũkorwo akinyita kĩndũ gĩake na akorwo agĩkona mũciĩ wake. Ningĩ nĩ macakaĩte kũhotoma gwa ciringi ya bũrũri ũkĩringithania na dola, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhutĩtie biacara ciao na njĩra nene, ĩndĩ makiuga nĩ ihinda rĩega rĩa andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ rĩu mũndũ wĩna dola amĩrehe thĩinĩ wa Kenya ĩna ciringi 150 kana 152 kana 153. Koguo andũ acio no ndĩmere metĩkĩre tu kũ-invest tondũ hĩndĩ ĩno nĩguo marahota gũ-save. Rĩu Kenya kwĩ kambuni makĩria 10,000 iria ciĩkaga real estate, na magoti mangĩtuĩka ma kũhĩtũkio nĩ kuona kambuni nyingĩ. Wa mbere nĩ kũbuta andũ wĩra, ũguo nĩ tũkũ-lose jobs opportunities, tondũ nĩrakĩmenya kambuni ici cia real estate nĩ ciandĩkĩte makĩria andũ 300,000 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na magoti magũtũma kambuni ici nini ici irokĩra citagwo startups cigwe, na kambuni icio ciagwa nĩ kuuga atĩ kambuni yagwa ĩkoragwo na andũ 10 ĩgwe na andũ 20. Marĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wao wa mbere wa o mwaka na kũrĩa matabanĩtie ithurano cia mbere arĩa mathurĩtwo makĩranĩra gũcokia mwĩhoko kũrĩ aigithia. Makĩria tũkoretwo na tũrĩa nĩme tũingĩ mũno, tũkoretwo tũyũka tũkĩendia migunda ĩtarĩ na title kana migunda ĩtarĩ ho. Ũguo tũkĩte hamwe na for the last 1 year kana mwaka ũcio mũhĩtũku nĩ hotete gũkorwo kũgitĩra maũndũ maingĩ happen kana gũthiĩ na mbere makĩria ya andũ acio makoretwo metũrĩa nĩme. Mau magĩthiaga na mbere, thirikari nĩ ũrĩtio kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũnina ungumania ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire rũhonge rwa migunda gũkũ bũrũri-inĩ. Ũraigua gĩkwĩra mũgũnda ũcio ndĩraugĩte nĩ ngũrĩha na mĩeri 4, rĩu no ũnyongereire ndĩhe na mĩeri 8. Kwĩna mũndũ ũngĩ nake ũroka agakwĩra niona tiga kwaria ũhoro wa kũrĩha, ndĩrenda ũnjokerie mbeca iria ndarĩhĩte tondũ ndaremererwo. Goti hĩndĩ ciothe mathiaga makaenda na mũndũ ũrĩa ũragũra akĩongererwo bei yake ya kũgũra kĩndũ kĩrĩa aragũra. Koguo angĩkorwo nĩ mũgũnda tũrendagia 300,000, rĩu tũgũbocwo twendie 5,000 kana 6,000. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ tũkũruta andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bracket ya kũgũra migunda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.